ni ceceni ya Inooro TV. Yes, good morning Njoroge. Good morning Kamau. Niye de mwagadire na oru haria ndireyona. Tondu ndu he kuria mundu ateyonaga. Ona ndi mwagadire na kauru. Yes. Yaragai ni wega ni undu wa kiheo kia muoyo. Neguo. Ona kiria kuroka ona kiheo giki kia wira. Neguo. Na ndikini tuona gatari o kawaida. Acha. Tondu werwo tondu waroka na wina ha kuroka. But it is not ti kawaida. Kawaida. Neguo. Yes. Waboi wa Githurai aratwira God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Mheshimiwa Thuo wa Mathenge, chairman wa TND kuria Nyeri, the New Democrats, agatwira Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Mundu murata witu wetagwo Maina Plana wa kirafu kia mufira getagwo Marafiki FC kuma kuria Kinunga Nyeri, agatwira Ngai ni mwega hende ciothe, na hende ciothe Ngai ni mwega kabisa, na ucio niguo nduire wa Ngai. Njoroge na Kamau nio macenjagia kabisa. Oh yes, na ndi na kauru ni wega ndakena ndu wa andu acio othe ningumamenya. Thuo wa Mathenge ni murata, Wabui wa Githurai ni murata, na Maina Urban Planner na arata ingi tu othe na mashabiki maitu mothe haria hothe muri. Karibuni sana thindi wa tafrai tu ya muthenya wa umuthi ya Inooro rucine. Umuthi ndenda tucaja muke Kamau kuko tuna maundu maingi muno manogetie andu ma siasa na siasa itarathira, na ndikuga kunogia andu pase nguga siasa nyingi. Nikio umuthi twina mundu gwitwo Steve Rogers. Steve Rogers ni agutunira turimo tuhoreru twa country music nigetha andu maigue makena. He rwimbo ngwenda atwinire aturingithiria rwimbo ru wega, rwimbo rwi page riri ya gatheti ino ya Nation, korwo no ngutware ho Daily Nation page 35, page 35 gatheti ya Daily Nation. Ningwenda nyinire rwimbo rwi haha tondu ni njui ni kurumenya he kigo kihaha ki rwimbo rwinitwo rwa muinire ucio wa Kenya to spend 169 billion nduri rwakinya ho ndakinya ningwenda rwimbo ru Kenya to spend 169 billion on gambling. Oh. Asa kile gambler. One things are going. Ningwenda ningokena tondu ni tuigereire niguo ciringi billion igana ria 69 ni cio tuthithetie mbeca cingia kama super highway 169 billion no cihe county cigana na mbeca no ciake macukuru irekie no ciake mathibitari irekie na nicio andu maraigereire hwae makoiga ati Arsenal ni gucinda marakorire atia gukugwa gugithekwo na hathutha ni mundu gwitwo Triza Wanjiru wa Munyaki. Triza Wanjiru wa Munyaki ri wakuma kuria Karago-ini kundu witagwo Ndaragwa-ri ni shabiki wa Chelsea. Na Chelsea ndiraihaniririe muno na team ya Arsenal kuringana na kuria ikoragwo London. Riu makenete muno, riu mundu utangenda gukinya raini ciake muno ni Kata. Riu ngenda kuona Kata wa Njohi ri wone hana kigi umuthe ndukoria niki ni ndu wa Arsenal kurumio kurumio to kuhotwo. Riu umuthe meguthakirwo reke turimwo mararemirwo cigana 3 gwake kwa noti Arsenal 3-0 no rari kwa ungi ni Arsenal rari kwene kogo hau no tukiuga ta korwo ni kiria ni kuma Arsenal guthie Tottenham ni kilomita cigana itakuma haginya hare bypass haha kia Kiambu ni kilomita 8 kogo ni taruiro na Juja. Anyway, gatheti ciakirira ndeto cia riri Daily Nation iratwira riu mundu gwitwo Mheshimiwa Martha Karua wa kiama kia Kenya na Mheshimiwa Musalia Mudavadi wa kiama kia ANC ni riu maroretwo iguru heri mundu kwao Karua kuraoneka taruo kune kuria kwa Azimio na Musalia Mudavadi anayo hihi kuria kwa Kenya Kwanza turakirwo eri mena undui taru Musalia Mudavadi ni wa vice president wa hindalire
kuhe muno tondu ari vice president hende ya Moi akirikia wathani wake thikũ 56 Dani ni mieri eri acha nake Karua ahota gwikira record kana history ya gukorwo ari first female deputy president magi gashinda riu twakirwo umwe wao kuria kwa Azimio ni Martha Karua na kuria kwa Kenya Kwanza kuratukane Musalia Mudavadi no ino ti ciama cio ciikite uthuthurio wikitwo ni ngatheti ya Nation ngatheti ya Nation ikaiga atiriri kiria mangioria andu na magenda guthurwo deputy kwa Ruto ri Kenya Kwanza ri makona Mudavadi no ina kuria nyingi tondu ena 19% Kithure Kindiki ena 14% na governor wa iguru ena 13% aya ne makwikukuhaniriria muno haya na kwa muno yo ngene matigana muno tondu ngirora kuria Karua ahetwo na iria Peter Kennedy ahetwo no tare ya eri maimite county iria ciikitagwo cia Mount Kenya no ne heno tiganu muno Martha Karua ahetwo 41% ino ikitwo bururi wothe Martha Karua na 41% Kalonzo Musyoka 27% na Peter Kenneth 10% de kaundu ju no dikwanirira haya tondu de muhehoro uyu ewan no raneyo okay yene jo no niyo kana ni kumenyana na andu no de alio dikanirire no de na gukuja twetagirira uria turirwo ni ne jo no ratuika no de aliro icio tutigachigwe ruchine icio kimi no he uria raneyo ni tuwe no yes one ni undu cio ngona ni uriku tuthi na ndona ngatheti ni ya The Standard no turakirwo riri ugicoka hanini okay tucikora The Standard turerwo atiriri Kalonzo agihetia hotu arege kunengerwo tigiti ucio akorugama president akorugama gituro gya president noguo niguo ngatheti ino yonete kana yiguite undu ucio ngene ati muthenya wa ira president ni aratongorithia ndudu ya ma minister guthondeka gucagogia na gikaro na kuratika ni hinde ya mbere president na deputy guikara handu kuruta wira wa thirikari na ma ministers kwa ihinda ria mbere ihinda ria mwaka mugima na kurakoro na ogorage ciuria nyingi muno cigira thirikari ikoretwo ikiruta wira niguo no tukombire muno niguo ni turafuriza tukombire muno ni mubururi o makagia mwena uria gituona ni beti kuigirira utha tuthite 169 billion mwena ungi naguo ni gukomba okimia turakomba bilioni 10 ni twagire kwita kamucemanio kogo mathina maitu makome tofauti muno da ikotrakomba shilingi bilioni 10 a day a week okimia na tuthi leo ni njira imwe tu ya gukomba tondu Fuliza ri ni ya Safaricom ni imwe tu ya gukomba ugitare gukomba go mbeca cigana na ti mbeca kaingi taru Fuliza ri ni 5,000 gucoka nathi kono na andu ni mena bata na kindu kinini muno kia hau kona ni hena handu atarathi wega turakomba no turotha koguo mathina maitu ni tofauti muno waigwa mundu akiuga na thina ri kuringana uria ndathoma umuthi ri mathina maitu matihanaine na matiringaine hirio raririo ni kia mundu raririo ni ndege na he ungi wina eka ngiri koguo tutire koguo mundu akura de muharu mundu ayugire hake uria ikaire na ndona kuna thina wa iria Kiambu niko shida maziwa supermarket nyingi shelf itire na iria iria ri kwaga ni ugwati kuna thina no ne kuromete muno ngombe ikaga kuna thina wa iria Kiambu uguo no iguri andu akwa kina ngofu mumenya mugwika murehe iria Kiambu kuna thina niguo ndiona hano ndungi totigia twageni aria tukire nao ni tutikire na mutumia okuma kuria county ya Nyeri mundu uguka tuchire ndeto tuchire maundu ma kuria Nyeri na ararugama independent etagwo Karungaru Margaret Karungaru Margaret ararugama giti kia umanire pu Nyeri aretwo maitu mutana na mutigiri Ngai na kana wa Gachagua ni mutumia wa governor wa mbere wa Nyeri Nderitu wa Gachagua one na niko corona Steve Rogers na timu yake kana na band yake nimekuwa magituringithiria nyimbo njega horeru ciegi horo kana cia country music koguo ikoro we shabiki na jodo kia gikuyu nimendete nyimbo icio cia country music no thie gutuma nginya kaundu ge gwitwo request nigetha thakirwo karwimbo gako kari ugikoro gayukenia tondu nyerete kagetagwo Island on the Stream turumba twingi twega we turumba twega piu gwe turumba twega muno to country tuma mundu igwega no anjira ndio kanagio ne kauga akiria gakindu ge gwitwo gambler you never count your money
is done. Negwira tiriza tuthakire kidogo akamenya tuthakirwo ni mundu gitwo Steve Rogers no ngireke tucokerera mohoro maitu maitha riri nigetha coka turegethie ngathiti-ini. Wega muno ni ndu wa gwitikira gutwarana thio ni kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Kamiti riri hokagirwo wira wa gucagura kana gucagurania raia marenda kana aria marenda mweke wa gutika munini wa Raila Odinga akihurania giturwa gia president githurano kia mweri wa kanana ni rikitie kumunengera maritwa ma andu atatu aria agiriru makiria kuringana na muikariri giti wa kamiti no Ndagitari Noah Wekesa maritwa mafangite maritwa kuringana na wagiriru wa andu aya ona gutika ndamaheanite matigeire Raila Odinga mweke ucio wa gukanirania. Thiko ya kere thutha wa kurekereria mihango ya guthurima andu 10 aria mendekithitio ni ciama irire rungu rwa Azimio One Kenya kuoya mweke wa munini wa Odinga, kamiti no nerutite ripoti yao na makameneana kuri Odinga makiuga manarigiriirie na andu atatu. The panel has recommended 3 names which have been submitted in order of priority. Ripoti ine yao ni matariirie mutaratara uria marahuthirire makiuga mararoraga maundu ta ukinyaniru kuringana na uria gatiba yugite utauku maundu-ini ma thirikari otu wa gutua matua maundu-ini ma uteti kwaganiriro kwao mundu na Odinga na oho utauku wa mathina maria Kenya maragerera na makinya maria mafatie kuoywo. Emphasis was laid on electability, capacity of vote, mobilization, transformative leadership, dependability, political tolerance, and technical expertise in political campaign. Maritwa maya mafangitwo kuma ria mbere nginyagia ria gatatu kuringana na wagiriru wa aya macaguritwo no kamiti ino ekauga itigeire wira wa kumahithuria kuri Odinga. We're giving the opportunity to the party leader to say the names. Kumanagia na haha Odinga ari na ihinda ria thikũ nini tu gukorwa gituo ria kenda marugame nake itua riria afatie gukorwa neanite kuri ABC gugikinya tariki 16 mweri uyu. Ngiribotera Inooro TV reto ria kwani Wangui wa Mwangi. Niwega muno Wangui wa Mwangi. Abugera manyitaga mbaru mubango wa gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma ripoti kana manyitaga rungu rwa gucenjia watho wa BBI ni mokirira munini wa president ni kwambikira mendekithia maya mungethaniro na thutha-ini gucoka kumahuthira gutuma ndogo cia uteti. Miario ya bunge aya yukite thutha wa uhoro kumbukati gaturuka urata wa munini wa president na atongoria ciama cia ANC na Ford Kenya ni ugayani wa mahinya uri ungicungiriria guthugundikwo kwa iturwa ita iria ciari thiini wa BBI. Mwarito mohoro gwitwo wa Rwa Nyambura ari na horo cio makiria. Kumbuka kwa wiguithanio uria witikitio niguo nyitithanĩtie ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza niguo hurutĩire ũrugarĩ mwerũ wa ũteti atongoria arĩa manyitaga mbaru Raila Odinga magiũkĩrĩra munini wa president Ndagitari William Ruto nĩ kũregana na mendekithia ma riboti ya BBI no agacoka na thutha kũhũthĩra mamwe ma mendekithia macio kũmba ngwatanĩro cia ũteti. Na leo hii wametumia ile karatasi kutengeneza hiyo serikali yao, wanasema watatengeneza kesho. What are the evidence do you want as a Kenyan to fear William Samoei Ruto? BBI ilikuwa anajaribu kutatua shida ambayo iko hapa Kenya, kuwa mtu mmoja akichukua uongozi nchini kwetu. Ugavi wa mamlaka na rasilimali za nchi hii haufanywi kiusawa. Oiguithani uria kuratuika uthugunditwo ni seneta wa Tharaka Nithi Professor Kindiki Kithure ucehuriire Musalia Mudavadi na Moses Wetangula gicunje kia 30% gia thirikari ugathugundira Mudavadi giturwo kia munene wa maminista na Wetangula agatigirwo giturwo gia speaker wa bunge ya bururi agikorwo ni magateithiriria munini wa president kuhotana gicunje kia 70% gia kura cia ithwiro ria bururi undu uria tumite atongoria gitaru gia gatagati ngwataniro
ngwatanĩro-inĩ ĩno kũrĩa onao manĩkĩrwo igai rĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũrehe kura iria nyingĩ mũno gĩkabu-inĩ kĩa William Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire. Lakini nataka wakaaji wa mlima, sio wa Kikuyu, wakaaji wa mlima Kenya waweze kusaidika na hiyo serikali yao. Kama haitafanyika, sisi tutaondoka. Hata tukiondoka tukiwa 10, mtakuja kujua ni nini nilikuwa nimeona. Kwa hivyo mimi nataka tupunguze anything that will bring unnecessary conflict kwa vyama vyetu. Hiyo tuweke chini. Let us work as a team because we want all the votes, all the registered voters of Lang'ata to make sure zote zinaenda kwa William Samoei Ruto. Earthquake. Guthugundo kwa gĩturwa kĩa minista munene na kugaira atongoria ciama itiganĩte iturwa thirikari-inĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũrarakĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩa ĩroiga atĩ mũnini wa president ndakoretwo akiumũkanĩria Akenya ama yake tondũ kĩng'ang'a-inĩ akoretwo akiuga atĩ itanya rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ti gũthondeka na kũgayana iturwa ĩndĩ na nyunjurĩ ũguo nĩguo akoretwo agĩka. Nataka niwaulize watu wa Machakos, hata kama tumechanganyikiwa kiasi gani, what is the priority for us as a nation? Is it to create positions for leaders or is it to create jobs for ordinary young people of the Republic of Kenya? That is the decision we have to make. He's the man who said we don't need BBI, we don't need to create positions. Now he's reinventing BBI through the back door. Why didn't he join the train of BBI if he thought that he needs this position so much like the way he's doing? They have been selling that narrative for the longest time. And this is what they have been using against us. Because since we're realists, we say things as they are because we mean well for this country. No gatagati-inĩ ka njokanĩrio ĩno atongoria a Kenya Kwanza maroiga atĩ mĩario yao ĩtabanagĩrio ũtheri-inĩ na nĩkĩo matarĩ na ũndũ wa kũhitha na marera aruna ao ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance matemania wĩiguithanio wao ũikio kabirũ-inĩ a Kenya. Ica-inĩ ikuhĩ atongoria amwe mathamĩte mwahu-inĩ ũyũ makiuga wĩiguithanio ũrĩa mekĩranĩire kĩrore na mĩhang'o ya bata ĩkoretwo ĩgĩtabanio na njĩra cia hitho. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy and mistrust. Consultations and decisions are made by a few and forced down the throats of the majority of the constituent parties. Kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawaangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya watumwa wao? Uiguithanio wa ngwatanĩro ici cierĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo ofici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti torĩa watho ũkoragwo wathĩrĩirie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Kilifi Emerson Kingi ũrĩa wĩrĩga kuma ngwatanĩro-inĩ ĩyo na agathamĩra Kenya Kwanza. Atongoria aya marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga areranĩire gũkĩria ũtonga wa maĩ mwena kana ũtonga ũrĩa ũkoragwo maĩ-inĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ. Thikũ ya kerĩ ya icera rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya yambĩte hema kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga agĩte na mũcemanio na atongoria matiganĩte na thutha ũcio gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ. Tuko na sera ambayo inaitwa Recognition of Prior Learning, RPL. Sera hii ya RPL tutaleta hapa na tutatekeleza ambayo itafanya hao watu ile juzi yao itatambulika na watapewa certificate. Atongoria aya mokĩrĩire gavana wa kaunti ya Kilifi Emerson Kingi ũrĩa wĩrĩga gũthamĩra ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Nataka niwaambie tusidanganye tutoke katika hiki chama. Itakuwa muda mrefu sana kuunda chama paka ambaye tufika hali hii. Tunapigwa vita na vyama vingi. Kingi alitudanganya akasema naunda pa kweli uongo. Yuzi ameenda UDA. Ametuambia nini? Anatafuta pahali pa kujificha ili kesi zake za ufisadi apate kutetewa. Alisema kwamba
anahama huu mrengo wetu kwa sababu ya masuala ya mashamba. Nataka niwaulize hapa Kenya, aliyepigania katiba mpya ambayo inasimamia masuala ya mashamba tukiwa na tume ya kitaifa ya ardhi, ni Raila Odinga ama ni William Ruto? Tunakwambia Amason Jeffa Kingi, utachezea watu, utasumbua watu, lakini safari hii chuma unacho. Gicigo kia gicua-ini kuringana na atongoria aya gitire kirathingithia murugamo wakio wa kurugama thutha wa Raila Odinga, na ona rita riri mekumunyitĩrĩra matigĩrĩra ni ahotana gĩthurano-inĩ twerekeire. Tukichagua baba, yeye hata bomoa nchi, wale wengine watabomoa nini? Tukichagua baba, atapambana na ufisadi. Raila athiĩte na mbere na kwendia kĩoneki gĩake kũrĩ bũrũri na makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ kuria augete utongo wa maĩ niguo wagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo niguo ũgune mũingĩ wa gũkũ. Tunataka kuhakikisha kwamba ile mambo ya dhuluma ya kihistoria radhi hapo pwani tunamaliza kabisa, na watu watapata zile hati ya miliki ya ardhi. Mimi mwenyewe nitakuja hata na Uhuru kabla hajatoka, ya kwamba ikiwa sisi tunataka mashamba yetu, basi baba Raila Odinga aingie ndani ya State House. Ni wangapi wanasema baba Raila Odinga aingie ndani ya State House? Angĩkahotana ta President Odinga augete ni akagarũra mĩrutĩre ya wĩra ya andũ a wĩra wa moko arĩa maracangĩra harĩ ũtongo wa bũrũri na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30% handũ-inĩ ha Inooro TV. Njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Nega muno Gathoni wa Jehia ni undu wa riboti yo yaku. Twamba tukire tugicokera ni gukumenyithia uhoro wa uria nao kĩngwatanĩro ya atumia itaũ maendeleo nake iroria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya.